Thogora wa mũtu matuka-inĩ kwa ihinda rĩrĩ ũrũgamĩire ciringi 191 gũthiĩ na igũrũ, na maũndũ mahota kwaga gũcenjia na ihenya. Thirikari ĩkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgũra mbembe cia raithi kuma mabũrũri ma na nja, thũgũrĩ ĩrĩa ĩroneka ta ĩringĩte ihiga. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga gũtirĩ na mbembe cia raithi thĩinĩ wa thĩ. There is a problem of maize availability everywhere in the world. And that is why the president sent Mithika Linturi to discuss on a government-to-government program between the government of Zambia and the government of Kenya. And they have said the earliest they can give us maize is September. Akĩaria na nyũmba cia mohoro hwaĩ-inĩ wa ira, Gachagua atarĩirie atĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na mabũrũri ta Zambia na South Africa, na ona mabũrũri-inĩ maya gũtirĩ na mwĩhoko mũnene kuona mabũrũri mangĩ no marĩte raini makĩenda mbembe. The only maize that is available in South Africa, and we are in competition with Angola and Rwanda for the same maize. The maize in Brazil, bringing it here because of the distance, the cost is too high. Gachagua augĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte thirikari ndĩratabania thũgũrĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe ya ũgũri wa mbembe, akiuga ene ithĩi cia mũtu gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maheirwo marũa nĩo metĩkĩrĩtio kũrehe mbembe kuma mabũrũri ma na nja. The government is not going to import any maize directly because we don't want corruption. And the government doesn't want to get involved in importation directly because we don't want scandals. Akĩaria na Kameme TV, Thuo Mathenge, ũmwe wa ene ithĩi cia mũtu, nĩorĩtie thirikari kunanĩra njong'wa na thirikari cia mabũrũri marĩa marĩ na mbembe, nao ene ithĩi macigũre kuma makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ. Last week, the cabinet approved the importation of another 500,000 metric tons of maize, this time not to freelance importers, but to the millers themselves. And we have sat down with the millers. And they have said that they have established good contacts and they can pool resources together. Because of economies of scale, they can be able to compete with governments. Because what is happening is that other governments across the world are competing for the same maize. Thirikari nĩyo yagĩrĩire kũ negotiate na thirikari, no ti farmer kana miller akauma Kenya agathiĩ kũ negotiate na thirikari ya Zimbabwe, ya US, ya kũrĩa kũngĩ. Ona kũhanũra ũguo, nĩetĩkanĩirie na rĩtana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũria arĩmi arĩa mahingĩrĩirie mbembe makũmbĩ gwĩtĩkĩra gũciendia nĩguo kũnyihia thogora wa igũrũ wa mũtu gũkũ bũrũri-inĩ. And the maize they are holding is making the prices go up. If they can agree as early as tomorrow to release the maize that they are holding into the market, the prices of unga will come down even to 140. Mamenye rĩrĩa maigĩte mbembe nyũmba nĩ brother na sister ciake cirathĩna, tondũ rĩrĩa nake aiga mbembe unless atware gĩthĩi agathĩithie, onake agũthiĩ kũgũra mũtu ũcio na mbei ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.